mami kumwira ri ati ona ko horagwo nduhuragwo ithu twahuragwo twahutagio haro tahana haro koguo yana tikoro inywe mutihuragwo inywe ne kuhute muhutagio ne guthathayo yani ake nginya bado atumia mwe nginya mwathi urire no ari kugia agakwira ni munogu tigo gutia konoga ena muhuto ena nyamu citagwo ndu cia heho yani ekirita ati ucio na we ndungirara nacio cia ndu ona ko ndi muhonoku Dekanitha ndi muhonoku no ndakinya mucinde mutumia wa mundu niguo akiriguo ogwo agithiurire akwa ndu athie hana ate ngamuria mami ngamuria kai wiko ogwo ni uru ati tika kumuria tondu ariri ati gutire jamba ya mwera umwe ucio ndi mama wako ni mama wara ndarehitha utire jamba ya mwera umwe Ndakwĩgia wĩ mwega mũrata wakwa ni ndĩ mwega mũno maritwa makwa njĩtagwo Simon K na ndakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũsubscribe ucokerie ngatho na yo ta subscribe ite nĩ ngwĩraga ũtanerorera video yothe ũka make sure no wa subscribe ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ ndĩna broti ngoretwo ngĩkwenderia na no ndirakwenderia nginya thaa ici kuma gwa Tayari Lands and Housing broti ndirakwenderia bei thuranire bei njega bei ya gũte bei ya ndinagie wega piu hii ni yenye tunasemanga bei ya jioni ya kutupa shilingi 99 ugakorwo ukigwatira broti ga 50 by 100 kũrĩa mwena wa Matu handũ hetagwo Kithioko kundu kwega muno kundu kwina tĩri muno kundu ngirima andu ni mararima irio muno na kũu by the way cia rika rĩrĩ inini rika rĩa between 23 to 30 years taruhe mwana kĩndroni rĩa rimite meloni muno na kũu and by the way he's making good money ni millionaire by the way mundu ucio ararima meloni akendia meloni ukona ni andu ni mararima angi mararima itunguru uguo nawe tiga gwitikira kuhituko ni opportunity no na ni ngwiraga tari ungioera kaika gaku hau uguo handa tutunguru hau we ikemwe ni ukuona tubesha we na to kuri matu ungenda gwaka ni kundu kwega gwa gwaka na guikara ni kundu kwega muno tiri waku ni mwega fiu na broti ici no akigura turakwenderia ciringi 99,000 Kenya shillings ungenda kuya tuna runyitanirio tuna hore maita na 90 na 99 umenye ni mbeca cigana wenda tunana twiho na broti ici riu ni guthira irathira tondu ni twendangitie muno na wajetia mapu ni ukuona ni twendetie broti icio uguo ri ndugetikire kuhitukwo ni mweke uyu itikira kuigithia ona hinya turia kungihotekeka na oho ni ngwiraga ni wendagirio na thiri ungenda kuriha o kahora ukagira deposit ya 50,000 balance ukarehe na meri 6 ndu wewe kana ukura na beno ya thimu 0715999909 broti icio ndakugwetera cina ready title deed uguo wagora wari ha ciringi 99 na including title deed ndugucoka kurihio mbeca ingi urai na beo aratakwa na ungenda gucera ofisi ya Tayari simu na wathika thiko kingira thika Garissa Road haria mundu athia kuingirira thika ri Garissa Road haria nyitanire na bara ya kuingira thika town ri hau thutha nguraga hena petrol station ya Shell we hau petrol station ya Shell ungiulia building yetagwo Emco Plaza kana ile hau ni ukumiona Emco Plaza uthi ku third floor room 303 wakinya kuu ni ku ofisi ya Tayari shiri na mukiri karibu sana watu wa diaspora mko karibu sana na muigithie na project ino na muigithie na migunda ino tondu guku ngwiraga kwina broti genuine muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera ni ngwenda tugeithie na twire maritwa make na mugikare hau nigetha tuthikiririe rugano rwake ndibu sana mugeni wakwa thank you hamaritwa njitagwo Lucy wa Ngari Mwai ndamugeithia inyuothe njukite guku ngacokia ngatho muno ni tondu wa kunikaribisha guku kwanyu tondu to uguo tu ni Jehova otherwise ni nyumite Githunguri town niko njikaraga ani kunjikarite kindu ta miaka 20 something hau uguo Githunguri town thibitari ino ya thirikari ri kabara kau kambatite hau rugongo resto haria pio kundi kwa gwitu ni sawa tugithi na mbere ru tuthikiririe rwano rwaku tukimenye kuma guciarwo uria ureretwo guka nginya hau kinyite gwitu kihumo ni thubukia tauni ni kuma mitwa hikite kuma thubukia tauni ri mami agitolera tukinya kindu study 2 kai matari na baba ni tondu igwa gweta na mwanya ni ndegwa ni kuma mitwa hikite mami kuhika kuu ri riu twi hamwe na baba tuikarite riu tukolera gwitu ri gukura gwitu ri tugikura ginya tugikinya class 2 riu me hamwe na baba
kuma hau ri makihitania mami akĩingatwo na ciana ciake tugicoka mami agiuka Githunguri okay kũ nĩkuo gwitũ kũ nĩkuo gwa cũcũ akĩheo ikaro Githunguri aheo ikaro Githunguri kũ nĩkuo rĩu tũkĩkũrĩra tũrĩ kũu gwitũ tũgĩkora na tũgĩthiĩ cukuru Githunguri cukuru heo ĩtagwo Mũkua kuma hau kuma rĩu tũmakora twĩ class 2 nĩtũka Githunguri nĩndaingĩra class 3 tugithoma mwaka wa mbere class 3 mwaka wa kana class 4 mwaka wa gatano class 5 mami akĩnja kũrwara okay mami akĩnja kũrwara rĩu agathiĩ thibitarĩ agacoka agathiĩ agakoma agacokio mũciĩ rĩngĩ agakoma ta mweri ũmwe wiki 3 yani nĩ gwathiaga na ũrĩa mwĩrĩ ũramũtwarithia rĩu ndagĩka mũico nĩ athira akĩhotwo nĩ mũrimũ okay nĩ mũrimũ ũrĩkũ arthritis okay aibete yani handu hothe na joint akaiba ginya moko ni mogomite maikarite yani maikarite makogoma pio na ndangĩkinyire thĩ ni magũrũ kuimba rĩu ũgĩkinya handu akĩremwo pio na ndarahona na ndaracenjia gwĩtuka rĩu ndagĩtarĩ arĩũkaga mũciĩ kũmũthondekera mũciĩ gwĩtuka rĩu no arorirwo nĩ mũndũ ndakanatiganio rĩu mũkororwo arĩa me mbere yakwa rĩ nĩ my brother na my sister gwĩtuka rĩu my brother na my sister me kĩrathi kĩmwe 7 yerĩ na niĩ rĩu hĩndĩ study 5 rĩu nĩ gwĩtuka nĩ ngũtiga cukuru turage mami tondũ ĩtiganio nĩguo rĩu nĩ gĩthomo gĩakwa gĩkamba gĩkĩrũgamĩra handũ harĩkũ hau study 5 okay rĩu aya akũrũ magĩthiĩ na mbere na gũthiĩ cukuru rĩu niĩ tũikaraga na mami witũ guka aikaraga kũu mũciĩ guka endagia makara Githunguri ona nĩ oĩkaine mũno haya nao aya angĩ thutha wakwa rĩ nao rĩu angĩ nĩ anini matirathiĩ cukuru thutha wakwa nĩ harĩ angĩ erĩ tiwe warĩ last born tindarĩ last gwitũ tũrĩ ithuĩ tũrĩ anana okay rĩu kumagia na hau rĩu niĩ ngĩtuĩka nĩ wakorwo mami kĩrĩa nda akandũma ngoka ngamũrugĩra ngamũthambia ndĩ mũnini ndamũthambagia tondũ ndangĩhota nginya gwĩthambia ndagĩtarĩ gũtuĩka nĩ egũka akanjĩtia maĩ akanyua ndawa ũguo enda rĩngĩ kũhoerwo akanjĩra thiĩ kanitha wa Idi ngĩta ngĩre mũhunjia ũkĩgĩrwo moko rĩu tũgĩthiĩ ũguo agĩkoma mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ mwaka wa gatatũ mwaka wa kana nginya agĩkinya mĩaka 10 warĩ rĩrĩ ndaumaga rĩrĩ ndaumaga ndahota kuma no ũmwĩire ũmũtware nja rĩu ndakumumia ndetaga cũcũ ngeta cũcũ ũkaũndeithia mami tumume nja otariũa rĩu ningĩ ndenda kũmũcokia ngathi bara ngarũgama ũguo ngetera mũndũ kana ngona mũndũ o andeithie kũmuoya tũmũcokie nyũmba rĩngĩ nĩ kũrenda kura ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo angĩ me thukuru acio angĩ me thukuru na tũngĩ nĩ tũnini hena tũngĩ tũnini tondũ rĩu agĩte ciana nyingĩ ciana inyanya agĩte ũguo yani mabuata thine ciana nyingĩ pio rĩu akĩhotwo biũ rĩu akĩrora mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana wa gatano nginya mĩaka 10 rĩu mwaka wa 11 rĩ hau nĩho akwĩrĩire rĩu ndahonire rĩu nani hĩndĩ ĩyo rĩ ti mũnene ũguo no ndĩ na hakiri cia kũmenya rĩu atĩ wega na ũru ndĩna kĩndũ mĩaka kĩndũ 13 hau ũguo haya rĩu arugo mathiko magĩkĩrwo na akiuga we ndagatwarwo thibitarĩ ya mũndũ egũikara aigwo nyũmba ndagatwarwo thibitarĩ ya mũndũ ona ugĩte ndagathikwo nginya na kĩndũ athikwo ũguo tondũ hĩndĩ ararĩ mũrwaru rĩ hati mũndũ ũrokaga kũmũrora rĩu akĩigwo nyũmba akĩenderwo makara akĩigwo thĩ agĩthondekwo andũ mathondekagwo akĩigwo thikũ 4 thikũ ya gatano rĩ agĩthikwo okay baba nĩ okire mathiko oka mathiko rĩ magiuka baba cũcũ na brother yake moka mathiko rĩ magicoka matiakirire gate-inĩ makinya gate-inĩ rĩ magicokithio makirwo ũguo muoka coka yo ũguo gĩtũmi nĩ muoka Njeri nĩ arakuire Njeri mũrwaru gũkũ rĩ mũtiokaga kũmuona muoka thaa ici gwĩka atĩa magicokithio marĩ othe gũti mũndũ makiuga yani makirwo matikũmũthika no kon megũkĩra hau nĩ mekuona kĩ ũrĩa mekuona magĩtigĩra magicoka matiamũthikire rĩu mathiko magĩkinya gũgĩthikanwo rĩu gwathikanwo rĩ rĩu andũ matiakĩharaga na rĩu kawaida ya mathiko rĩu mathira o mũndũ kwao tũgĩtigwo rĩu kũu my brother ũrĩa mũkũrũ arĩ 7 na rĩu nĩ marĩkia rĩu nĩ 7 ya hĩndĩ ya 7 gũtakoragwo na 8
riu ni marikia 7 riu makirigo meguthi na kumagithii barua my brother and my sister na ni ri tondu mami ni akuona ni nderaga ri ngithige ndiko meidi ni mudagitari mutumia wali mudagitari Githunguri akinyandika meidi gwake nikara gwake mwaka wa mbere wa keri na wa gatatu miaka 3 riu ndiakinene hau ndiakinya miaka hau 16 hau uguo tondu kuu hala ndina miaka 13 miaka 3 ri ne ndandiko meidi miaka 3 ri 16 ndie mundu munene ngithie riu ngigwa riu ngiona riu ndina ugi wake wa guthonga mbere mwire tungi waikaraga Eldoret ri agioka gwitu agioka Githunguri ni neiba yakwa okari tukiaragia nake kija riu no tuthi nawe Eldoret ngimura kija sawa kwa Friday na thiaga Monday akijira Monday ni ngathie we hadiri tugathike tugathi nawe ni ndena tigiti ngima ni ndina tigiti gwika ati akija ni ngakuhe tigiti tugathi nawe to akihariria na ningi hariria tukiuma ucinetane muno Eldoret tugithi twathi Eldoret ri Luciana cigi watigira kana watigira ya methukuru ciana ri ndatigira my brother ucio weka 7 na my sister ucio weka 7 riu ni ndamatiga riu nani ri riu ndiakenda riu tondu gukimagara tondu ningikarite mucie muno acio matiakirikire 7 mari akuru muno ikoro yo na miaka 16 ri acio tigukiona ni mari na 20 kindu niki mami ri aceraga ndekagira ngapu afuatithanagia ciana mwaka okay tuhanaga uguo tufuatanite okay no problem tuthi tuna mbere riu ni tugithi Eldoret tugitiga riu aya ngimatiga my brother na riu akiga ikara mucie tona ke ari muru muno na tuhura muno your brother tondu kurigana na mami to onaga ena mathina maingi ri tondu my brother arikia agua eka 7 ri onake ni down ndathi meidi ri na kenya athire kikiria kwandiko busiri guku Githunguri riu my brother riu ni onaga riu ni tawe baba tondu uraturo ithu turia nini riu ni uraturora no uguo ni riu ni na sister yakwa ri tukoragwo turia mahatha maria mahatha ithu turia mahatha ona thaisi ari oho riu ni atoroa muno tutikae kuhiguka uria ni riu amewe ena ugi riu tondu riu niwe mukuru mwana wa mukuru nyakwa mugi muno niguo gukira mwana wa kihinganda riu ni atuna ni atuhuraga muno angeni tungiatumio maguta matawa tuikare ndaika ta ithaa rimwe ni tukumira kura tuma ni atuhuraga muno riu tugithie Eldoret na muiritu ucio tugithie tuikara gwake ngikara gwake ta wiki imwe akijira riu ni ndagwetera wira ngimura njariria wira tina thina we muiritu ucio arutaga kirabu ngo ni hadi ndina miaka 16 akijani tuthi wira tugithi wira ni ndiamenya kana kirabu ari twathi tukigira kirabu ni ngiona maundu ma kirabu ri ngimura ayo uruta wira uyu ati na ndukanere mundu na ndukanoge gwitu tondu mwe ndutaga wira ku hindi ni ngimani ndikota kunikuta wira uyu tondu ndiui na ndingihota uria uguo kingu na andu makinywa njohi magaikia macuba kingiona ndikuhota akijari gukwenda ati riu tugicokire kana riu ukwenda ati ngimwa riu njaririo ndungi riu akijira ngimura either wira wa busere kana wira wa nyumba guku kiria ku hindi tondu ku kwira hindi mingi muno Eldoret kana ku hindi o wira ro wothe haya akijira riu ni kugwethera wira akijiriria wira wa busere wira busere ni kuthambia busere ala gathambia busere rucini hwaini guka riu tukaja wikara ha mbere na mundu wa nyama athima na ninga muohera kana ngamutinangithia toika hau ngikara hau na hau ngikara miaka eno ngikara miaka 2 ndikara miaka 2 ri hau customer oka kugura hau nyama ri niwe hau ndoneire muthuri ngikehia riu hau tukerina muthuri tukiaragia no turaria mweri ugithira mweri wa kero githira mweri wa gatatu githira kinya mweri wa kana githira mweri wa gatano ri akijaru tondi na we mundu wekio ri no nguinukie ngimwati na thina na ni ndu urandarite mathina ri ona ndona muthuri mwega muno kwa sange kinyinukia gwake riu ni ri tugikiaria akijira riu kuma juma ri ndori wira na ningira mwene juma ri ni ndikaroka wira niki ndiahote kumura niki tondu no muhaka mundu aconoke akemura ati ndathi kuhika nema ngimura ndikahota kuroka wira niki ngikira akijira ni sawa riu ni juma riu ndiakirokire ngithi kwa mwanake ngituka mutumia mwanake ndatuka mutumia na ndoragia ngijuritie kwanja hindi yo ni kuigana mathina ora ndakirite mathina riu aikaraga buroti kwa brother yake buroti yari nene yari ya ukomborithio we akaheo nyumba ni brother yake kando
riu nie ngikara huko kwake na kiru brother ake mwene broti ri landlord ri aikaraga kiambiriria kia aikaraga kwina gate riu niona ngihiuka ngithi gutama igithima ngicoka akinyona muthenya wa mbere wa keri wa gatatu na brother ake ndaramwira kana ni mutumi ndaramwira no ucio wi kuu no brother ake ni anyona ngona ndora na nie ri ngahiuka ngacoka nyumba riu mwethiko ya gatandatu ri riu ngithi kura wiki ri agita brother ake akimatoruka ndona mundu akiuma agicokaga ri na akahura nguo akanika ri kana agitaha mai ha githima ri no cio wi gwaku kimai hi no murata murata uri ku cio wina thiko awi wiki agikira akimareke ngwire ucio brother ke ari mundu ari mugima ari ni athurire atene ni athuriega ni mamenyaga uru na wega akimwenda ndu ni kuya mundu wene umuige nyumba makiria wiki tondu ngimuna kugururi ungiuga atia ukimuna thi umwite aikare ana ikare haha ni ngikigirwo ni brother ake tugithi nyumba ku kwa brother ake cio munene twathire twikario thi tukirwo rimwe gakigigithi we mwega ni unjui ngimwani ndikuwi ndujui na ni ngono gitaha mai haria ngikira na mero makangikira no ndelo ni wangucokia ani muthuri ndingi mucokeria ngeinama riu akijate ri uyu no ni ndamwithire ngimani muthuri wakwa ti muthuri waku akuhikirie ri ngimani ajiri ni akuhikia nikio riu ni ndi guku akena akuri nae wajira atia ni murata na kenda ni we mutumia we muthuri wake akimwira kimwale ure nginyagira wona tutigucira ndungi ni wiharirie tuthie kwa mwiritu akijure niko kwanyu ngimwani githunguri aciari aku meho ngimura mami ndari ho no baba no kweho ri ni matiganire na mami koguo ri riu ni njui mami ndari ho na mucie gwitu gugu no korie guka guka ri ho riu akiba akimwana akirwa akehariria mathie mauge nio mena mundu makigiraga nguo matirire mari ngumikarie mweri umwe tu peke yake maiki mweri ugithira makigira nguo hindi yo ri ndina mweri umwe ndina mweri umwe ndathi kunina mweri ndina wiki imwe hindi ru twetwo ri ni ta wiki ku gwake riu ino ni wiki yake riu ni getha etwo riu niguo riu akirwo mwico wa mweri ri wibangi ni twigatia ni tugathi kwao haya tugithie ni ndiathire nio mathire tondu guko gwatugire ndingithie no mathie mami sorry ni ndathire na mamu wao no muthuri ndathire tugithie ni na mamu wao na muthuri umwe wa itura tukigira nguo riu twathi twikora guka na keguka riu tukikimuherugano guka kiwa wenda na thina ona no wega tondu ni moka kuyaria tugikeneo nguo tugicoka Eldoret tugikara riu ni ndatuka mutumia twaikara mwaka wa mbere ri ngigia kana getagwo Cege mwaka wa keri ri ngigia mwaka wa keri ri riu ni kurera mwana tukima broti yo twahetwo hau tugiaka gwitu Eldoret handu hetagwo Munyaka tukigura gwitu na tugiaka tondu muthuri cio wakwa atwarithagia ngari athia na kire na taxi tugiaka ndina mwana wa miki wa mwaka umwe ndina mwana wake kana mwaka umwe ndina mwana wa mwaka umwe na mieri iri to ni ngiakirwo ngiaja riu guthondeka ku mucii no ni nyumba cia ndoro hindi yo nyumba cia bata ngiakirwo kanyumba ni ngithondeka mucii ndake na muno ona koni ka ndoro tondu na riu ni ndi mutumia ndagia na gwakwa ndina gwake na nyumba ya ndoro riu ngeja gukirima kuunja ngeja kurima riu ngigania hauja na ngiaka hangari yake na ningi ngirigia mugunda wa kuhanda mboga na nyanya na ndu ni ciathia muno na ngiaka handu ha nguku na ndetagwo mama kuku ndarithagia nguku yani cikajitikira ndahanda nyanya cikajitikira riu ndetagwo mama mkulima na mama kuku riu majitaga ngikara riu mwaka wa mbere mwaka wa keri ri ngigiaka riu ngigiaka na kangi gitagwo Maina to no turarima no yani no turaiga na muturire wa kugiginyana muthuri ti mwega muno no kumuringiriria ena madhara thina ri muthuri ri tita endirite kuhikania
tondu ndio akajira ni twendendaga nie ngimura we angamuria wendaga ni ndendaga ndagitari riu ni ngarigwo uria ingicokia akaja ati nguri kiuria ati wegithe hwai ndwarugire ngima muthi mucere na riu ri ona ni ndingicenjia ri hena mahitia mariku aya kimungamuria gucenjia ki nigu ndamura gucenjia atia ati ri ndakuria atiriri hwai urarugire ngima umuthi waruga mucere kuguo na ni ndingicenjia ri hena mahitia ingikanyitira ajuria ri ni ndi ngimatire wathite kambere induri ya kindu kingi induri ya kindu ta rigita thamaki ngima akijati guo ndirakuria wewe induri muiru ingetha mutumia mweru ri wewe muiru ni ndi mweru ri tiguo ni gutikujira kinjuragia wegithe nduri mweru ingetha mutumia muiru ri hena mahitia mariku ngimatire kai guo ni gukujuragia ati he kai na mahitia mariku ngimatire uri ukuona kijatire indigigacera niguka guku ndukana hurire thimu ni ndiri mwana wenda kuria cio kiuria uria ciana ciaku ingiko tuko waigwa kira kia honi ya hurwo cingura ni ndoka guku ni gwakwa no thaire ndigenda gwika atia ndigenda guka riu ni nani to ni ndirenyihia ri tondu anguthaga ta mubi ari wa haro ate ndanyua njohi na ndanyua thigara no haro arakuria ki riu na mia office riu mundu agithira kuja akona muhiki mwega auka gwake na funjo agithi one mo yani kira muhiki mwega yani akona muhiki ucio ni amukenia office mu ahikia jani makenagia muno athuria mukeria eketwe ni ndi mathacingo otho tu tia rothe mekaga uguo no ahikia aigi aja ni makenagia muno athuri ene ucio ni undu umwe otho ti othe tondu ni tukire mathacingo single mother riu ni ngikiona atiri haru na njia guthie biu ona ndarehitha ona ndamuhurira thimu tondu ndona ati ona otho ajirite kandika na muhurire thimu ni ndahuraga thimu menya kuria ki tondu ni muthuri wa ngari ni mundu wa taxi ngahura thimu ngamuria kai wiku akija kai ndakwiria atia ni ndi moko-ini mega inywe komai ni gukoma ni gwiciria ndungikoma riu Sekinya hau ri ni ngitigana nake ngira Ngai tondu ahire muciri na nigo ru ndeka mathabu gwitu rakohana ri tondu ni magwitu thina wari gwitu umenye mami ni akua tutina baba guke hau ndai na guoko komwe guka ndakona guoko komwe tondu aturathia na rori akigwa na rori akirengwo guoko agira makara ru ari na guoko komwe haya na kiguka ri ena tumia igana ena tumia 3 brotio yake niki ya kwanja ena tumia 3 ru no na hau na makete othe hau na ciana ciake ciri o hau ru na ru ucio ni thina ru ndeka muthabu atiriri ru thaici ngigatwo ri ingithie ku niguo ndina kundu gwa guthie ngakirireria ni thina tu ona numa ona hura ni ndiamakaga ndakiragiriria haya agathie uguo akajatiri na nikio no ngihura ona nduthia nginya kwanyu ngimwate ndakiumire gwitu na mukingirira nguo ndikindi acokia gwitu haya agathie agoka tu na matharau no we atwa guka rigi nio kana mugate kana guka na nyama no icio kaigirira hau na tiro ndungi no ndukamurie kiuria kingi kamura gamura ithangania gutire sukari gutire macani akajate ndakuri ndukana njire kindu wenda kindu ri andika uigire hametha-ini ni guka guthoma ndarenda umwire ndenda ndimwaririe ni ngai riu ni ngakiandika ngamwigire ngacigirira hau ngacigira hau riu agoka gathoma athauka nacio kana geuka nacio ndiguo haya ni twathire uguo ngikara no ndirarima ngigia nda gatatu ndagia nda gatatu riu na riu ciana ndiatithania na miaka 2 ngagia tondu ni ndetikirire ndatuika mutumia na hindi no ararua na arua ngathi kwao mucii ndathia kwao mucii to kona kwao ni na Ikuru tauni hati handu agindingioreire ngathi kwao mucii kana ngaga guthi ngakiririria bara riu ni ngigia mwana wa gatatu riu hau niho mwaru bara yehire piu akijira ni ndia guta ni ndia kureha guko wakwa utuike wa kureha ciana ta nathari na riu ni ndia ndohoro wa ciana eno ni kumenya kuria kumitwara ciana ithatu tu ciana ithatu peke yake riu ni ngikua ta gwika atia ni ngikirireria ona hura ndina ndeyo no ndakiragiriria ndia makaga tondu ni ndari kuria nguthie riu no ngua ati no ahingana bare ni sacire muno ngiuga reke thi kwao mamu ore ngine kunjuri tondu ndamuragia thi mamu ore ndamwendete muno ona niwe ndamwendete kimuciari piu riu ni ngithii mucii ndi murito
ngithio na ndire muthuri ndathire muko na kuthini ngiona ni hai handu aigite ngiri ngimenya no ino ngiri ndona tigiti ngia ngiri iyo ngithio na ikuru ngikora mami ndira mukorie mugunda ngimama mathaini ru ngimama mami ndoka na nikio tana jani roka ngimanita ko na thimu na no ithe wacege na no muthuri wakwa ithimu ngithio kumweta na no muthuri wakwa ithimu kija he na ke karibu ngikora ru akimira mugunda kihega cai kikano ni ndireciria muno kijete kai murwaru ngimathie murwaru muthurie wira haya ngiye riu tugikara gugituka na kijera na muthuri kuna na ndara arahura thimu akuri kana ukinyire ngimura mwira ni nginyire no ni ndinira muthuri njoke ni thire muci akiro ni thire muci akimaru tonyoka ko ure akwira ni kiagira ko oka gucera na ndanjirite no ngucira oka gucera haya akimurugire riu na ni akena tonda mweherera tondu ni gutigwo na maundu make na ku riu ni tuikana mami ni ngikira mami muthuri ni aroire muno ni ngwika ate nginya ndi mutu mami ni igwa roire ri kuma ria hindira okumahira ndahikira turaruaga ndukimariri mami akimami kumwira ari kiyate ona ko horagwo nduhoragwo ithu twahoragwo twahutagio haro tahana haro koguo yana tikoro inywe mutihoragwo inywe ni kuhute muhutagio ni guthathayo ngikimari riu mami rugo ugu niguo ngimwira na ngioka niguo ngimwira atari kuhurite urendo horo pio ngigwande riu muturene warituha akija ate ungikiraga ndungihuragwo niguo menyera nja riu mami ni ndia riu mami ri atukira ngamuria mami ngamuria kai wiku ugu ni uru ati tika kumuria tondu ariri ati gutire jamba ya mwera umwe ucio ni mwe waraku ni mwe waranya na ndarehitha uti jamba ya mwera umwe na we na muthuri wake ni akwire muthuri wake ari sapi aruma akigwa na agika accident na agikua hau utire jaba ya mwero mu ni gwanjerire ndi maru toru ni ndero guo ri no ni muciari ri na mami to ni akwire ri ni njike ate tigiririe niguo riu ni ngikara thiko ya mbere thiko ya kiri thiko ya gatatu ri mbeca ndia ninite ngicoka nacio o kwi muthuri tondu ndakire guti njogo ya mwiro umwe ri etigiririe ni ngigicoka muthuri ayuka ho ina kingora ndekujariria ndekujuri undu irio ndamwigira hau ndamwigira mucere akirora irio icio akijura ndereba mugi matani ukandugira mucere ngimuria ingirugire ndu ni mucere cio ni guma guku ate ungirugire ndu ngiri urakwira muhuko-ini ri ndungirate gwiciria uthie ugure mutu kana ugure kira kingi uke undugire ngimenya riu ni haro arenda ngikimani pole rucio ni ukaria muce ni ukaria ki ni ukaria ngima riu ni atuma nginya make tondu ndia aranjokiria kiugo kahiukanda tondu kura thire mucie ndero gutire njogo ya mwera ki umwe riu ni ngiki atia eti tukwinyihia takanyau riu ni ngigikara ngigicoka riu ngima riu haha riu ni kwinyihia okira ikaina ndaikara ndakigia mwana uyu wa gatatu ndagia mwana wa gatatu ri ndagia mwana wa gatatu ri riu haro ikinyihanyiha riu tondu kiri muceiri na no ndirari manyeni no ndemurito ri reke njoke thutha hanini ri ndemurito ri ngithii thibitari ngiona kana thakame yakwa ni iguru ngirwo ni we na mundu munini ri niki thakame rahaica ngimura gutire ati gutire thakame riu ni gukorwo kihaica ngirwo riu ngerie gukorwo ita na maundu maingi thakame ti kwaica tondu ingihaica gwe itha no njiko operation kana ringi mwana ndike kana ni ndimutige niguo nderirwo riu ni ri ngikiuka ngikira muthuri uria ndake thibitari anjerire guti mutumia urwaraga ni wiumiririe ni mara mothe kuona guti mutumia urwara ora ndamwira ri we ndamakaga ari kiria ndamakaga we aragia tu arie riu ngikimani sawa riu ni ngikira ngai riu arafu hindi riu no guti ari ati kanitha ati ukinyire kanitha muno tondu hindi ndu na mundu uragutara wakora utai na muciari wakora utegutwara wona riu tita thaa ici ta Islami ati wona thina ni kanitha-ini ugathi kuhoya ngai haya no ndagitoborire riu ni ngikigia mwana wakwa ngikimure agikura akinya miri 3 ri muthuri akihiriria bara muno ni ngimenya haha riu giki riu ni kirundire ngena haha riu akijira mwe riu akijira he muthenya umwe na we ndikugutha ukinyire nyokwa kaburi riu akinya ni hau ri ai kiriwa te muthuri ajira ati na ndio aroka akarwa bara fio ringi waruga irio kwa ici ndikuria
tahindi gidu ndahagirite iria ndimuceire ni ndahagira iria njiko ngithi korora mwana iria rigitikai ayuka goko iria wiraku ni gwetia mbeca kugura iria kuhagira ndiitikage ngimari unani mwana kuriraga rite akuhe ndeto cia mwana ciana ni ciaku ni ndakuria uke ihurie ciana bukeria nyumba aya mwana gwararia riu ona iria ni ria hwariko ri akijete no mothe guria ngimairia aya na ni utuko hendo ni thainya cio tuko umothe guria ngimairia riumeko nini ngomenya kula rikuma ngimete kai thangania akijete thangania ndakora ngimairia ni ndirenda ndio tone na iria ni rekatia ikegwira mundu ifujo guti undu atangi gwatia ndio ningi watiri magwika atia mutumia wari hau ni ibare aguraga okaga na iria ringiri we wari wa disciple ngithi gwake ngigutha ngiti ngimanyira ngania ngimheru uria gwathie karugano na tone amoito ni mamwire arwaga ri wafujo ngimatene no ndeithia iria ikombe kimwe tikiatia na ni ndetwe nyumadu ndetwe nyumaduka ngimate ona reke jike kare guko gwaku matha mathiange nigetha ki nigetha menye nyumaduka mwana ni ndimutiganirie nyumba riu ni ri agikara kijikira iria gikombe ngikaikara ta ndaika 3 uguo gicoka ngioka ngithie ndihomithetie ngithi ngigira iria ngithi ngigira iria riko ngimwe riu kaka gatigara ri ngimwikira akiria ngima nari na ndari ngima iria no ko ndocogothi riu ni ri gwituka uguo akijareke ngwire ni mitugo teno ni uhagirage iria ugetwe ura wina mihango ati wetu wa mbere ati ukona mwana ukona njiko na guku ati mutumia ni nyitaga maundu ta 10 na mothe akaithirania ati ndonaga mami kiugo kia ng'ombe riko akihura nguo na mothe ni ithiranagia we no utahota gwithirania kamwa ni sawa ati na thina kana ringi gakira ndakira njete no kuwa na ndungitikia no ukirire riu gutikia ugi atia ukira ucio muthuri ari mukari na ndanyua njohi ndanyua thigara ona ari mundu muhoreri muno no ndirakwira ni ndini kige no horo wa hiki andu aria hori niguo makoma ha ano ahiki nake ina bemwe ndungimuthengia ho riu mwana akinya meri 3 ri agithi mweri wa kana hari bara ikiha biu ningiwa riu ni ndiriho riu ngihuria my brother thimu ngimugira my brother ni gukune guthukire muno muthuri ni aruire muno na ndimuciire riu andi riu ni takite guthukia mwiri kijia mwana no amirigana arathi meri ina kijate wira tigiti ngimadi na tigiti ungiwe ru aya uti ucio mukuru na tiga my sister ungiruwe thutha wako uciru na urike alikirie 80 wene akorire 80 agika 80 na gidi akendikwa bucire onake uciru ni wenderire akindumira mbeca aindu akindumira ngirio akijate ngiri ne gukinya ngimane kuginya akijate kuwa indo na ndwa kwikiro indo ciake cia nyumba ke kana ke kuwa indo peke yake na ni ndi uru ndarwa hai na speaker nguthi nyendie hena hau ndio hena speaker neci nĩ ciana ngwete ngugweno speaker ndigutiga ke speaker nĩkĩrĩu nĩkĩ agũrĩte speaker ithatũ gwici cirutanagio agũrĩte speaker ithatũ ici nĩcio ndambire kungithaya gĩcikia magi-inĩ ndaguthi nacio gukinya muciĩ rĩ ndĩrataunda ndarutania indo rĩ makiona speaker rĩ makĩnjĩra Ngai ona ndũkũndũ kũhurũkĩra cokia nyamu ici ciene ucoke ucoke aya nĩngũcokithio ĩro gũkũ gwitũ tigwa ici ĩno speaker waku rĩ ta mũcokerie nigucokia nigucongwika atia makiheni gitigiti menderia bara ndingemendia riu na ndagicokithio ndingemendia to ni ndrojokie ati kuku gwitu tigwa ici na gwikiru kwa samaja ati na gwitu gwikiru ati guka na kina ndiragicoka ngikua ati guka ri atikire kirumia kiwa niki ndukana hutiki kindu kiene ngitikira kirumi ningioya speaker ngioya mwana wakwa riu ni etutiakinya riu ni rucio wa speaker no na mwana munini we ucoke wiki atia ni tukuhe tigiti wa guthi na gucoka nigicoke speaker ene ndukumukora ndikumukora no hindi yo ri na ni ndekira urupio ri ngikora speaker ndakuwa ri anga ndecirie ni nyate ni ngikua speaker he fundi woka kuthondeka kuja riu tutiarikiti nyumba ya kahora ngikora fundi ahurito no riu ni muthura muhura ati ni akua ati ni okira hingura nyumba aya speaker aya no na hau ngihitia hau riu ria ndathiri materegi akija ni moici gwe nikia ati ni speaker eno haha riu na indige na eno speaker riu no wakora muthuri ndinakora muthuri ndakora riu ohede arikia kumuhura riu ngigwa ati gukuma na moici ngimune nikia speaker eno speaker riu no wakuria ni ipa riu wetagwo nyina ndienda kumweta ritwa ndukamwete riu
riu niguo ajiri ngai akijati ndati omicokie no na ndugaikare guku tondu wakoro guku ona ni ukuona riu nie ri gicokia speaker na ndina service yakwa ngihingura nyumba na ngiiga speaker na ngiuma ihenya na gicoka riu nie gicoka na githu na gwitu ngiuka na bathi utuku tondu riu ndaicire bathi utuku ningira kinya muthenya nikihise bathi utuku nginya gwitu rucini niguo tondu ni mathaa maigana matahakue matano uguo mana hau uguo riu ri ni gicoka mucii gwitu riu ndikana ciana ndina ciana ithatu ndina wa mbere na wakire na wagatatu ena mirigana ena mirina riu ni ndaikara gwitu riu my brother ndora ari akija tengu kuhe wira wa buciri akija ikara kindu meri ikara mwana akinye meri 5 kana 6 nigetha hote kunyitika umutigage baby care nigetha hote kumasadia my brother ali ucio mukuru fiuri akihe gwake mucii riu nyagire na mutumia my brother na mutumia na kana kamwe na twana twiri riu wigi kara kwa my brother ogwitu githunguri nikara kwa my brother meri 5 6 mwana agikinya meri 100 meri 6 akinya ndu meri 6 ri akihewera wa buciri ngathia rucine ngathambangia haraka customer itanoka ngacoka riu ninge katia riu kwa kinya tha ithano ri ningi riu ngacoka ningi buciri ngathambangia indo ningi ngaguthuka kwi mwana githi gwa ikura agikinya meri 5 6 7 aikinya meri 7 tondu auma na meri hada au ndaikara nyumba meri tigana akinye meri 6 riu ndaruta wira ri akinya meri 7 meri 8 agithi kunira mwaka ri ngira my brother ati ha tondu ndina ciana ithatu ri na riu ndata kuriugariwa na ukiheaga wira ri reke njari kanyumba kanini twikana ciana cicia nigetha ona nguhe na bathi ya ciana ciaku akijati na thina ngetha nyumba ya 1000 na 500 ngiona nyumba ngia ciana ciakwa riu tugikara riu tugitana ciana ciakwa na riu nake yani ngeikaria riu kanyumba gakwa na ciana ciakwa ciana riu ni ciathia cukuru ucio mukuru ali class K kau gakuru kali class 3 kali class 4 na kwa kali class 3 na kwa kaga ni kanini kabebekia riu ni ndamahara docine ngokira tene kamahariria magathi cukuru acio na kwa kanini gagatora bebekia riu ni ngathi bicire gatinda riu ni kanene hire ni kamerikenda ni mwana munene mwana urikende ti mwana munene ngathi kamutiga bebekia mwana ni athire gwa gikura agikura agituika riu mwana munene na waya no marathoma riu aya malikia mwaka wa mbere ri igaka kambere gatire study 3 igatire study 3 gaka gakuru agithi study 4 akana kage study 2 agithi study 3 makinya study 3 ri muthuri akimagira nacoka ndani amagira amagira ri agikua acio akimaku othe amaku othe ri nginyaga kanini fio na gakua amakua ri kanini fio ri agithie akeba agitaima kuria mari akithi cukuru akinyita ya anene anyita ya anene ri akimuria kau kanini geku tondu nenda njoke ona rigora guco akimira he mwana ucio ngiathia bibikia akimuria bebeki yako akirwo ni bebeki yako na kiru mutumisi wa bebeki yari riu wendagirie mwana bebeki ya muthuri atumire twana die gakahika gakwa dio mugira mwana tondu na ndamete ona mu macukuru nitaumete wira mukagira mwana mukathi na kenyu riu ningicia mwana ni ageri kumbe ni muthuri ukira kuwa ciana ciothe ni amakua othe kana kanini ri agihatara kwisi sake na ikuru haya nake aya nene ri akimoya mari ri agithina ori nigetha mathomithie haya riu aka kanini ri ni kuruka ana aya matahira thina muno taka kanini tone kanini kiriguru mwana cieku ngikara ndiko ya mbere ya keri ngithie ngwatiriri ucio agijate mtoto wako alikujia mtoto huyu mkubwa ati mtoto wako ni mwana wako ale nyagirire ngiuria mutumia bebekia mwana eku ati nyagirire ni mwana waku mana mathike na ndamo riu oka akamukuithia magathina nake nyumba riu ngimenya office ni ucio ni muthuri wako githie ki ciana nie ri nikira my brother nie mwana wako ndari haha mwana wako ndari goko ni agerirwo riu ni niki ni thie nginya Eldoret ngithigirwa ciana ndathi borithi ri riu ni ngithi ngibate ngeba ngithi mucii ku gutire mundu ngithie borithi ngimate mtoto wangu alichukuliwa na sijui nani alimchukua mtoto wa miaka mingapi ngimaru hena mwana wa miaka igana hena mwana wa class 4 na mwana wa class 3 na kana kamerite na kamya kenana kadi miaka mieri kenda
akijira hai akija na kwenye ni wapi Gimani Githunguri umete Githunguri makijira hai akijira na bwana yako Gima muthuri wakwa akwa guku na ikara guku na nganagucia no roire ki ati abodi wethe muthuri ku kuri ari menye kana niki ngithiara muthuri wakwa kuanagira ngithingi mukora hau kijaye ni ndakwire ciana na kukanini ke kwa sister yakwa ucio munene acio nene mesukuru ugimatini kene gira cio munini ri acio wikate uthomithie akijati mande akunengera kimenya ru ni gimaniki ciana ni ciakwa na ukira gwakwa utana ciana kuciana ni ciakwa kuguo tie mande akunenge gima mwana ari na ucio munini ri ucio mwana tu wakwa ni wathirika ndekuiga akirega ngicoka ginya Githunguri tawa ginya Githunguri ngithi gwa ciana tati gwa ciana ari ai gugu Githunguri gwa ciana ngimera ura kuhana makijira ai makija kudwarithio guo ngithio ona Nairobi gwa ciana ngikora mundu wa ciana mwega munene wa ciana ngimuhe thina ruthi ura ru ni ndirathire ndireka atie he akijate mtoto na miezi mingapi Gimani wa miezi 6 sanini 9 akijira he na akija ukiona ba ya mzee wako ngimura yeye akihurira thimu akiro unajua mtu fulani namjua ati alikuwa kwangu akatoroka akima sikulizi hivyo unamjua namjua mtoto mdogo wako wapi akamwambia kwa dadangu ati wewe na dadako mnastahili mkuu wa polisi sahi akimwambia kwa nini na watoto wangu akimwambia unajua una kesi na nani una kesi na wakubwa wa watoto akiro mwana ucio either umuneane kana akagrone nyina oko ti uguo kesi yo thigari cingirire akimwambia yehe mwana ni akamuge na akamugira uni ngira kana kukanini acia ngembangi matika kwetu papa wao ndio kana umunini uni ngine ndacoka ginya na ikuru ndagira mwana uni ngine ndacoka ke Githunguri gwitu giga kanini gu Amerikenda nuka uma acia kinegera cio Amerikenda ndamurira ucio ni tugikana mwana no cio Amerikenda mwaka wa ru akinina mwaka wa keri mwaka wa 3 ani na miaka 3 ri riu ni ngithie Lebanon kaja nini ndauni ndathire Lebanon riu tundu nyakinya miaka igana miaka 3 ndathire Lebanon ri ngithie riu ngikatiga kwa sister yakwa kaka miaka 3 ngikatiga sister ko uyu tuli amahatha nake ndamutigira ri riu ni ngithie ngikara Lebanon mwaka umwe na mieri 8 makoma na miri na ri ni mandihaga mbeca nini muno mandihaga 1,000 na 700 ni bezigana mandihaga 17,000 magana meri ma Lebanon icio ni 17,000 cia guku Kenya ndacituma ri riu yani cia watu mana Western Union cia tinio ri cigakinya 16 na 500 ai ngimera bici mbeca nini muno na ndina ciana ndirareka atia ndirarera matinda kuigua uhoro wa ciana wenda wega tukamera uhoro wa ciana mwarafu ngimera uri ni bici nini munyongere musara kana dige wira makijira oko ni gutiga wira wetiga wira no tutigukura musara ni hendo ndina mwako na meri 8 ndigeti meri 4 nine contract ena kana iri akire miaka 12 akire mieri 12 mieri 12 oh Lewe ngilu makija matigo tutiko kugira makija no ko dukunina mwaka miaka yo dukunina contract were here ndege ya gwikate ya gucoka koguo mweri wothe ri urute wira tutiko kuriha tukurihire ndege ngimya ni sati na thina nani ri de na tama ya guthi kwena ki mwana wakwa inde mutigire ena miaka 3 ndari kumukora ena hakwi miaka 5 ngimya ni saba ru mweri wothe ri matiandehire ni ngipaka makindehira ndege gicoka Eldoret gicoka Githunguri soka Githunguri ri ngikora mwana wakwa ni mwega ndai na uru ngikairu ku na ngiguthani ngimwaka mwana ende na miaka 5 ngitiga ru ndamwigiria cukuru ru ani na miaka 5 weka ri ngitiga ndamwigiria nathari ngithie ru gicoka ndaikara mwaka umwe ri ngithie Qatar Qatar ni kuri ndaikara ngikara Qatar ru ndaikira cukuru ngimya ru to ni ngira cukuru nara no marathoma ndigwa ni ndoria ngigwa na marathoma riu ni ngikara atia ngikara oguo ngithie ru Qatar ngithie wira wa nyumba ngikora kuku na ciana ikenda na mamu wao na papa wao na andu awira na matereka meri andu 12 andu aya ciothe ri ni kumahurira nguo no cia ndereba tu itahuraga ni kura nguo kundu ku ni kwa mwarafu ni kuruga nejwe kuruga indo cia kerafu ciothe ona mundu angijita nduge indo cia kerafu jwe kuruga ciothe neni yani wira wothe wa nyumba na nyumba ni ya gorofa thi na iguru ani wewe wiki matirenda kumenya
Oliki macio mothe ucoke hure nguo bathi umarugire kila kindu niwe maundu mothe he ngikara mwaka umwe ngena hai ni nyirikire muno ni yani kunoga pio ginya kuigwa ta imurwaru ngimenya guko ndikarite ngende na mwire tungia kijatire ku to aiko kuna mira wana nani makuherithia ri umaja ni ngigwa jatu mbeca njega riu tukibagana na mwire tu uranguka kuiwo ni getha ndija ngithie ngiruga nja ndaruga nja ri hindi ukundio kwa mrafu ndina mwaka umwe ndaruga nja ri kuna kuo ni mathina maria metogo mathina okay wona wira kwa ungiona wira wa nja ri ni mariaga mundu tumaria mundu ngirisi ngirigire wira wa nja ungiona no utaina kibandi ndungiona wira ku kire katani riu ngikara ngithie ngiamba ngikaribishwo ni wa Kenya wezangu ndakaribishwo ni Kenya wezangu ri magingira uria guku maikara guku twikaraga airetu atheri na nyumba turi haka 300 ucoke wigurire irio riu we wona wira ni sawa riu ni ngikara ngikiriha nyumba riu ngiona wira wa mwarafu ngiona kanyumba kega we kena ciana ithatu na mutumia ari mwega muno andi haka ngirigire ku ngikara ku nginyite guthii ofu riu ku wira wa njari andu ni mathiaga ofu ngikara ku ite guthii ofu ngikara mwaka mugima okay ndikamuru mwaka mugima ri nake muthuri akenja kuja kira gitio na ni mwarafu muthuri ucio na ni mwarafu na ku no yuri ndoigwa tu mundu aginyitwo na muthuri mwarafu ndoigwa ga story uria guthiaga nikiguthiaga story yani uri mu Kenya kana uri murutu wa wira nyitane na mwarafu ri office no aigucoka kwanyu itha we kungero kana uguruke kana maguthuki makugurukie kana ona uragithio kana ona uragwo ikio fridge ni tondu no muthuri we ni ri ngiru ngithabindo na uandara makamuthuri ngidathi guthabindo ri aroka akoya gite agaikara haha ndi ni ndo ndathabeci nikini nake muthuri hati ni thigara ranyua ni ngathingira muka era muthuri ku aume riko ndira gutha nake mutumia kwa agurukite uma riko ndiraambio ngariu ngiona haha ni arikinya handu muthuri angigeka meci ri uthi wira mutumia ri akauga ona ni oramwendaga ni magarukaga mundu riu ni ngira mutumia ni ndikonda wira ni ndigania wira tondu ni ndira guthikwa na ciana cia kutonda hande kamucone ni ngacokere ngacokera ni ngithera ngicoka o gikiria nyukuru tukaraga airetu kuna tukeja gwetha tuketha wira wa patem tukena wira wa mukawa tena ucio ndangu ni twaruta mwaka mugima wira wa mukawa tukathie tukinukaga tukiruta wira wa mukawa ni twaruta wira wa mukawa pio twari hago ngirigiri na magana cia kuria Katari okay watu maguko ni 60 riu nacio icio 60 ungigaciona ri ringi ni urona wira mweri uyu ungikawaga ukona mwera uguo okay riu mbeca icio ni njega cia nja no tiko cio uri koragwo wira mweri uyu wi wira ugikara ningi nyumba ringi ta mieri 3 utari wira nona riu cikariria ki yani ugakorwo ni urona mbeca njega wandikwo no waga wira nawe ni hathara riu ngikara ni kuna tukiruta mwaka ni ndahura miaka igana miaka 3 Katari haya mwaka wa kana ri twaikara hoteli ni ndono ya World Cup ndono hideno ya World Cup ndio ni gutoko kimuka wa ine World Cup ya thirari riu ni kwaga wira piu twaikara nyumba nginya riu tukiaga wira piu he riu hani ngiona riu ni guthukire piu ngituma borithi ngena riu ni toni guko ni tukari nyumba muno gutire wira riu ndi mwaka wa kana Katari na ndina mieri ina nyumba itaidathi wira ngithie ni ngituma borithi ngithie kuri CID ngimera riu ni ndi Lanawe na ndi mu Kenya na ndira gucoka gwitu makijetia kire ID ngimera ndi na ID makijetia passport ngimanegira passport makijera makinyandikira marua ni ndira na wendi mundu akura makijira ndware kwa CID ngimatara kwa CID makihurwo muhuri mahurwo muhuri ringi macokeria makijira gacoka tariki ithatu ngero gacoka tariki 8 ngicoka ndacoka ri na riu makia marua makiandika ngiro ndina fine njagwo ni kuhurwo fine ngimure fine yake ngiro fine ya kuhurwo ni gukorwo we urari guku uri kiboi uri yani uri na Lanawe wina line ya guku na nduri na kipandi uri wakurire line urute uri wakurire line adigimruta tondu ni uru tondu ni gumwendia riu nikike riu makija riu ni fine makija dute magana ni magana matandatu makatano magana matandatu makatano icio ni ngiri ni ngiri kindu 18 hau uguo 18 kana ngiri 20 hau uguo hau ni ciratemira hau uguo riu ni ri ngigitumira gu Kenya ngitumirwo mbeca
ngitumira mbica iri ida ndatumana nicio ndatumana njokerio kina kuria nigetha ni hota nani gwika atia hote gucoka o muri ucio ri ndari hari ngiona party time ya wiki ngima ndona party time ya wiki ngima ri ngirihwo mbeca ngirihwo 1,000 ngiri imwe ri ni ndona ngiri thate ngiona riu ciakwo yani ngiongerera riu ngimera mandumira ngiri ngitwendi kuma guku Kenya ngiongerera mbeca ici cia tigiti riu ni ngiriha ndege ngiuka riu ni ndoka Kenya riu ndi guku Kenya njikarite uguo no ni guku ni njikarite ki ndokire last year mweri wa ki mweri wa 10 mweri wa 11 hau ukiambiriria nigo ndokire riu ndigikarite guku uguo riu no to kuhasura ngodaga kuga tiriri nigetha heane rugano ruru ri ngodaga kuga ni hakwa ngiuka haha ri ni ndendete muciĩ muno na ndakendia ni kugia na muciĩ no gutigo ndeciragia koguo ngenda kuga tiriri aiko hena muthuri hena mutumia wina muciĩ ri na hena muthuri mwega ri anyite muthuri ucio wega na muciĩ wake akauhoyagira tondu tikundu kuingi kwina thuri yani kwina thuri mangikatia mangihe atumia ao thayu no aiko hena muthuri urahe mutumia wake thayu wendara muria akora muciĩ maundu ni mega yani wenda hati undu aroria ni acokie ngatho na nyita muciĩ ucio ni turona ni ndendete kihiko muno ni haria riu itonire muthuri wa kuhe thayu muciĩ na ni ngorogwo ndi matha cingo na njikaraga ndi cingo matha sorry na njikaraga ta mutumia wina muthuri tondu ndindaga kwagirwo gitio ni mundu njikaraga riu ndona nginya oraguo ndihubite njikaraga uguo tondu namenya ni kuri yani ni kuri matha cingo ingiri ni yani nimetaga singo mother sorry singo raruta kuri tore sorry singo mother ri ni maikaraga yani ikijua ni tama kwa mamenetwo nona yani ni magagirwo iteo muno na njira nguhi riu ni njugate njikaraga tandi na muthuri ona ni mundu anyanaga cia ndi na muthuri no ndikona muthuri no njuga no ingikena muthuri mwega ri muthuri uri serious ri njuga ndigitwika ringi mwitondu ndie keneire kiko yakwa ni njuga ingena muthuri mwega no nyina ni no ngene ndi na muthuri niguo ngodaga kuga eni riu ri we ciana ciaku riu cikire iringi no wacokire gucioya iria ciari kwa kiria ciana ri ni macokire magiuka ucio muguru ri eka form 4 ri ni yani eka form 4 ni okire agitoro college ira atwarirwo akiuga ndekumienda agiuka kifuata nginya kuria ndi Githunguri tondu ni akioe riu ni cukuru ri form 4 ri ni mehithaga mana mahiga cukuru magoka makanyona riu koguo ni uhoro wa muciĩ gwitu riu mahiga cukuru ni okire ucio wa mbere ni okire haya eka form 4 ni okire na githi college no college ndarikirie tondu ndiamukenirie haya uyu ngi nake ri ndi ararikirie college ne riu ucio nake riu togwetha kibarua haria na haria ni riu uyu ngi kale kanini geko kanini ke form 1 thaici aja ni mwana munene form 1 okay thank you ni undu wa message iyo wakihe andu haha ati mundu wina muthuri na ni aramurora wega ri etikire kumurora wega amurore wega piu tondu kuri ndingi meriragiria kiria kihiko makaga riu ukuheana namba yaku ya thimu haha ni undu wa hihi mundu ungienda gukinyira kana gukuhurira hihi na wakiugo gikiona mundu ndungithura mundu mwega na mekuo athuri mekuo mahe namba yaku ya thimu haha niguo mundu gukenda gu communicate nayo no communicate nawe namba ya thimu ni 011 51 10 699 gukorora kamera umheana wega sorry ni 011 51 10 699 Marito ugira gitagwo atia ritwa njitagwo Lucy Mwai thengiũ muno Lucy na Ngai wa muoyo agikũrathime na agikuonekanire amen etiguo niguo gutire ndungi aya thengiũ ni mwakigwa rugano rũu twakiheo ni Lucy Mwai ngwiciria rũu ni gwakumiriria mundu wi hau na ndiũ ũngĩkĩra atumia rĩu we ũgano wahũragwo mũno arĩa nao mahũragwo ngĩmera ni bara rĩ thikũ cia thuri matiruhaga wena ma thikũ ici ona athuri ngarĩa mahũragwo thikũ ici ni mathũkire mũno athuri thikũ ici athuri matiruhaga ũngĩna ona mũthuri thaicio ũrarũa ũcio nĩ ũkĩrĩirie
Ndiku cia thuri matiruaga. Ndio mararigwo. Aige onio marahurwo. Na no ndi nikithia yani kosa jigua ruo ngigwa ati muthuri no arahurwo. Ngauga no ko no wakwama. Ndimunyite wega. Ndimo yani ni undu cio ndi yani ni jigua nyendete mucie muno. Na nike ngwira atumia arĩa meka athuri ao matharau. Kana ringi akaigira ringi maguthukuma. Ati nioka. Ni ndi arekererio no. Na ringi uma wira. Ndu nuona. Na nima ringi uma wira. Na ringi aigite ciana ciake wega, family yake wega. No ikinya haria ndayo nginya thayo. Ati ni ndi arekererio no. Ndakwira. No maundu arethera. Tukuihuriria no iriki tondu ni airo muthuri mwega, muthuri utayuragiria. No ni thaici ngingira muthuri mwega uguo ni ingimukua na suka nginya agakoma. Ati ungikara atia? Na suka agakoma. Tondu ni ndendete muthuri muno. Ukamukua na suka uguo. Agakoma. Oka gambite kama tiga kwaria tiga horera abonywe tuwe kana ukunywa tuwe kana kajuici ne ono ihude yani ndamwika uguo ri ona ni kurigana te he mutumia muci uyu njetereire athuthagira no ti ati kinya hari uguo ici ratu ciaku ni ciranuga coka na ku onye mutari na atumia mutiuke muragia niri ni ona ngai ni oi ni ndimwira kai ngai utangihe muthuri tondu ndendirite kihiko muno ndiriragiria muno muthuri mwega ngai ni agukuhe muthuri mwega etiguo ndondo wake mukua ndukamukuage kariwo tigukuwa ati nacuka gakoma to maundu ko yani kumunia wendo okay muno gukoma ukamwika masaji akahuruka hau tuire twake ri ti mairo mahana uguo ni tuire twega okonega kima gatagati tunyeni haha tunyama haha karigo haha gacungwari kaubakado ono ko nduriri nduthio kombe na kajuici rucio akagutikira ngiri haha tabere uguo mataririe uguo to tamataririe ndona hina mataro ndakwira atiriri ni haria tu ni mathia kwa sister kwa kama ngai mani mukena mamure athuri ona tuthiana faith ni kwa sister kwa ucio turia mahatha kama mani mukena muticokagie ngatho mamito tondu atumia cigo ni nie kuriha nyumba ni nie kuriha cukuru ni mwana ingatwo ni nie maundu mothe ndona uguo ngauga ati ndigona muthuri ati uguo kuja tiri rihaga nyumba ni ona igitha cingina muthuri ngire nyina ngani rihaga nyumba na ni ngurire macukuru ni nguri hatika kumaka tuteithanie etona ke mundu mwe timbogo ati maundu mothe matienda kuruta wira maturaga nyumba ni kono nurika hindi ya uci muthuri akaumagara uguo ni akamenya cio ati uci muthuri wake bata ni akamenya ni ndamenyire hindi otho ni uti uturika ni barira ahuraga na ndeka msakije ati we akutha ukinyire mamu anyu thanduku irima riu ni ngetige we ngetigira gwicire ni makeigua na ni ngwenda mukiambie gwika uguo korwo ina muthuri geragia rimwe kumukua na cuka by the way tumaundu twega gwika muthuri tumaundu twega okora atiga magana meri ucio agatiga matano ni by the way niguo akire guo guthiaga no athuri ingi riu ni undu uria atumia o mamahangagia ati kai ithanga ni he magana meri aikaraga uguo akiruta mbeca ni ta muicire nake nyumba ni niki yani yake nginya bado atumia amwe nginya mwathi urire no ari kugia agakwira ni munogu tigo gutia konoga ena muhuto ena nyamu citagwo ndu cia heho yani ekirita ati ucio we ndungirara nacio cia ndu ono ko ndi muhonoku ndekanitha ndi muhonoku no ndakinya muci ndi mutumia wa mundu niguo akiri guo uguo agithiurire akwendwa athie hanate kenda tikori muno to ha ne twarie ne kiri kumera turamera ni kiri kema mundu atwaguthiurire hakiri tukuo tuhe tuguragwo twaneti tuhuthu muno turi turona simu turi ati na muthuri enda guikara akwirorere ni gukuona uria wothe arenda handu akona mundu ngina kuunja we ucio waku no mwikagirira uguo ucio nake na ndangehita kahinda ga ate ndarera kahinda ga gwikirirwo ate ucio ari ngari uguo matige guthie na mifuto ya ndu wina mifuto akihigire ki na t-shirt kingi kendekanitio uguo one itigo uguo uria tinda kimwe mugunda na t-shirt kimwe haya ni gitarukanu kana kina thithino kiandikitwo baba tosha one raira tosha one ukiu kana uria tinda ona ndekurihura thithini weyo athi kwa icoriri kwa satigo uguo kengikora ona ngenda muthuri ature nyumba gwaku ni wiki ithatu cigithira eheria indo ciothe cia uriri coke ingi alafu kiria kia muthuri pilo kisia muthuri ekeko ni ya muthuri gikombe kia muthuri tikio mona agitanga aya nginya onde kai rocini muthuri agithie ri okoro no ko nduma na pesa cia kuigana ri rugira muthuri gatumbi
ekira oya kamugate bandika thiini tina ngimwigire hau no nagithi akima nyumba ri ucio muthuri ni muhunu sai okoro iria ritikona ri amuruge kombe kimwe kimata kamata kasika sai kamata mwigire hau ni kega pio kama ithangania nyua gaka ona kore ko ndagutiga ati magana meri kwatina muthuci mutumia wakwa ici indo icio ni gwa andugata igari egutiga magana 5 ucio gatiga ngiri acoke aririkane ati oka no ari kuo ona ndagicererwo agukatene muno ndi ndia patiriri ona tuirio to muthuri ndufacirire wega no ti gutukanite mairio ati tondu indo ati maundu mena goro ruga gakima kega ikira ka blue band muigire hau ona tiga kuruma na ngima na muiko ugeka uguo ikira ka pakuri no kanyokia ngima iko kamandiko gatuga ka raudi igo na riri ago wagetiaga o TV ko ithangania uko ndagwikire ko niko ndakona TV kaya ngehe muthuri ukamwikirira ati ona tiga ngamwikirira bafu tocio wakwa tondu akite bafu ya nja na ya thiini ni akitega ona ko ni kwa dolori ni akite bafu ya guthambira nja kwina bura guthambira ki tamuragi ithangania uguthambira ko okore kuona riu ni ngiga na muthuri ukamutwara ugathi ukamuthambia ona ko ndi kumuthambia ri leo ndo ndakimia riu ni angere ndimuthambia nguthambia ndingira kumuthambia alafu ngoko le nguo ngamia ati oyo ni muhuto wa buraki etha sati ya white kana kumatithia okon sati teno ri uhuto guo akamia ati no ugo ni de sawa ni we muthaka pio thank you okire mwega pio ugo mutumia kone aruta wira ucio mutumia na nyakurugeire ucio muthuri ucio mutumia no ndimurutire ngofia nyakurugeire wakire kayo muthuri we urauma gwake ni ngai riu ni gudagatiri ona muthuri ko ndagura nguo ri iria ratiga ri na ni tuthia ciama ri nduthiwe magana 5 ndumuthira ka sati ndumuthira ginya akuo ga thiini kega nduhure nduhure no kugura gathire ga thiini tiga kugura ona kuhura ginya ko ni ukuhura ni ndimuhurira riu ngamwanike gacoka ngamubangira gacoka gaspray wega gatuiga hari na akikira uguo ati niki kwida ruke akagua kamuruke ge ndakwatire athuri mekuo athuri ikengwena ni kuri atumia maria athuriega no ni mathinekanagio muno ndeona tocio ndeona tocio ikengwa ile na muthuri mwega ma ndokamuonagie matharau mwikage maundu maria mangĩ mamunyitage ta muthuri tondu muthuri ni korute biendaga ungituga riu ungihanda mbembe ri umitungate wega ri indi gukura wega itondu wa mitungata muthuri ngimutungata ri etoguo egukorwo ari menyaga ginya na kunja rita na ndina mutumia nyumba tondu na mikatia maundu mega ona kima ginya gate ni yocidangania tondu ginya neonekana ati auma nyumba ona kima nyumba ndumure ginya karakani thondeke wega kana muthuri ucio ukamix ati o muthenya ni ethamba na akima nyumba ni auma ni amenyekana umanyo ukamuhagi ona kumuhagi ona nditiguda kana kumumagario kimwe kumutautagia ciande ona ni mudmade no kwenda ni unambe regi ciana cihore he maundu tangika mukihikanite kina ciana cihore no ugo kumonia no gumarinde kana kuja te baba anafanyaga hivi na mama ni mwaniko magetha kacha baba na mama no mathimeke ugo mama ko anafanyaga hivi na babako anafanya ni mwaniko leo no mna ku thiini ri iko leo kuhota no wenda kumate ndira uko na uro waciarirwo ni sawa no hakinya ni ciana ri ikigitio ciana ku thiini na ku thiini ri mate mwire ndenda gukuona uria waciarirwo ndenda kuona thuti ya ngai na thuti ya na gwega video na ole ka video tikega tondu ka video na kole unamia thimu ni mwana na thio video awa thimu ane ni kole ithei karete ugo ina ni urumo na hau ni ciana ciuragira ki raini ciuragira maitho ni muona ni kitu riu horo wa bedroom ni wanyu na mwiri wa kuna muthuri no makinya sitini ni anyu inyuothe ona kitchen ni anyu inyuothe no bedroom ri kayura mukunda gwika niguo ucio ni anyu na nikio ngai akirire nduma no theri tondu no mothi kuria muhoria thitima muhoria iru ura mukunda gwika rika niki tigai kuhoria niki mwakihoria niki ndoi riu ni gudatire ndamenya niki kuona na kithina ona ni ole tondu no ndu hikindura muhitha tondu ariri ona muthuri angigwa hari ari amenyagwo ni mutumia wake na kale makara kemu tondu ringi uthi ni muhurange no amuta sati gomete oni ni muthuri wakwa riu kugura muhitha ki akiri waku niguo harafu yes na by the akorwo ndororete muthuri waku mwiri wega ukamuhunia ni wega umurorage ukamwira mwathi na kuru muyo ya thiini ukimureke nyambe tibona thuti ya ngai na athuri ingi makiura kwao tondu muthuri athi kwa mathacingu na sorry matha yani ruta ruwa giuka gwaku uguo
ni nditigagira muno kuya muthuri wene ona nginya pastor itoni we nditite kuya thuri na ndiendete njira Ngai nukahe ura wakwa that's good no njuga koti mehia kuya muthuri wene no ndimuoe ndimuthondeka na ngikauma ku ndagikauma ucio mutumia angikarĩrĩra kĩoro no tondu ni mehia thaici kuya muthuri wene tondu nginya Biblia nĩ ĩkananetie tondu nĩ kĩu ngĩka nĩ tũmaũndũ tu ati ũngĩmũnyita ũguo angĩmũnyita ũguo mũcio muthuri wene ona ndagĩkaririkana gwake Tamuna ona ninyo na aligia mutumia kiwa muthuri kwa ndina stress maniki manyina ngania hwaima ndiathire ajira ati kura nyuma njoke kuo ndana heginya irio ngati Ngai mwathani oko no wakwa riu ngwa ati koti maheti ati kwa muthuri wene ingimuoya na ndimutungate ndimwehirio ahune ndimuhe yani ndimuoni ikeno tondu ariri hindira Ngai akuhe mutumia na muthuri ri akuhe atuike gikeno giaku no ti maithori no na tawe edu ndire kuhikania no kihikania riu wahikania ni uturi ukenete niguo no ungihikania ucoke uturi uriragari uguo niguo eti uru riu ndu ati athurira atumia na mena athuri ri tani magende kumanyita ta athuri mahe athuri gitio tondu ucio muthuri na hindi aru hindi athia kuwa riu ni menya ikai ku kwa na muthuri riu tondu mugambo ucio ni wathi we ngwiciria nĩ tũgagwĩta men's conference nĩguo twathiĩ by the way nĩ kũgwĩta rĩngĩ rĩu ũke ũmarĩrie wega ũmũthĩ ti rũgano rwaku gũceera rĩu nĩ ngwenda ũke ũmarĩrie atumia wega ĩtiguo ũrĩa magĩrĩirwo kũhanwo nĩ ngoka ni ma athuri aya athuri nĩ ahũre athuri nĩ mwakĩigua rĩu hau rĩu ona nĩ ndona mũtumia ũyũ nĩ twĩkana ngecũ ĩngĩ na ndio kuga ate ni gwenda comment hau anyway Ngai wa muoyo mũrathime tondu akiheana namba yake ri ni ukumuhurira thimu na agikorwo kiri muthuri hau no akigwa hena potential no akigwa nginya ni uri kuagwo na cuka nona nyingi tugakiuga ati ni uri kuaga mundu na cuka okyo mukuwe thiku igire nyingi unoge ndingenoga ni umukuwe na cuka ukamuinainia agakoma kana maundu mothe uria wothe ariendaga ri tondu ndamia ucio ni muthuri wa mucii niguo na niwe ucio niwe kiongo na kiongo gutire hindi ingikira ki ingikira thengi muno reke turikirie hau njoke ngwire ati ciana ni hindi iracoka thukuru ni ndamenya uguo ona ingi ni icokete no mwana wakwa atanacoka thukuru ni ndirakwiriwo make sure no wamugurira mabuku ona korwo no rimwe kwamba kumwera wonera gu perform korwo ni subject imwe mwere rimwe wonera gu perform agicoka next time na ni njui ni ukona ni acenjetie muno makiria na Paul Comfort Logistics mena mafuku mothe subject ciothe classes ciothe kuma grade 1 to 7 class 8 form 1 to form 4 revision books ciothe mena cio na ndugetikire mwana waku andu aria mwina candidate ciana iria cireka kigeranio ndugetikire mwana waku agwe kigeranio mafuta maya me haha uguo mugurire atanacoka thukuru athie ke revision wega tondu kwena ginya revision books cia subject ciothe nigetha mwana waku akinyite grade njega na akihote guthie campus kana akihote guthie high school njega undu uria gwika no kuhura namba eno ya thimu 0725268660 0725268660 mwari na Samuel Kimani na wakiaraniria rake ni gwiraga Samuel Kimani ekaga delivery countrywide so uga Ngai amurathime muno na mwike wega na tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you muriega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na o taria ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction no ni tukoragwo ona twina course books twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno high school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twina mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twina mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya
na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno.